Ino niyo nyumba ĩrĩa mwĩrĩ wa Damaris Muthoni wonekanire uri na nguraro iria iratuika ciumanite na kuringwo na kindu gitubu. Kairitu gaka karerikana karaigite magana manana, no muru wa nyina ni arang'ethanire nake akienda acokerio mbeca icio, no araheirwo o magana matatu, undu uria uracungiriire muru wa nyina kumuhura na njira njuru nginya arakua. Mutumia atwira mutumia egutwirite 50 na ke muthuri niwe wauga ni magana manana ati ni karacokiri matatu. Aria mariganitie na muciĩ wa Kairitu gaka ni mathire kuu niguo mamenye niki kirathi na mbere, no aciari a Kairitu kau ni marigiririe maingire, undu uria ucungiriire aikaria maingire nyumba iyo kia hinya, haria makorire mwiri wa Kairitu kau ukomete gitanda-ini. Gutwiraga akiendaga kurira ri ithuĩ na tugwiciragia ni guko kuite ni uria arenda kurira. Atwira riu nguga ati ndikarire, ndamuria niki Muthoni ndariho, niguo atwirire nietirwo na akora Muthoni ni mutwikanu. Obithaa a borithi ni manyitire aciari a Muthoni na mamahingira ceceni-ini ya borithi ya Njoro mbere ya matwarite mwiri wa Kairitu kau mochari-ini. Ndu riu kuratwika ati ni kuyara yete mbeca cia muru wa nyina. Riu atwika ati riu niguo tukumera ona ngikono mbeca arayete ri ona tukaba mangiturire tucange itura turute ogone mane ngiri ona ngikone ngiri 10 turitwe na mundu oragitwo ni undu wa mbia. Aikari a mwena ucio ni marakaritio ni giko kiu makiuga kaba mangikuritio macangithie mbeca icio handu hamwe no kurutwo moyo. Borithi ni maracarania na muru wa nyina na Kairitu kau uria witharite. Ngiribotera Inooro TV getwo Kate Muthoni.